Goku ni kamukoji na rere ni iturero ri indo cia jua kali na hinda ni rere edi ge mari mihango ine mesacuta jogige ire ithama ine igitumina kiene ari gutigirira thukuru igicokwo mena indo iria irabatarania muno makiria kuri arutwo Goku ari aturacemania nao aingi mari athondekia mathanduku makonekana matheukite ithithi kuona mihuko yao iri no tiganu mathanduku twendetie mothe magathira o ta uria murakiona kwina mangi marathi na mbere tukihakaga rangi no ile itarere tutinendia uria tukoo tukiendia hau kabere raisi biacara ti njuru tondu mathanduku marathie guthie arutwo ni marakua aingi ao makoiga manjiriirie kwihariria o gatene na niguo gutigirira mena thitoko ya kuigana guku aria angi makiuga mathanduku mao matirahurukirira Leu korwo no tugitaitheke na kaundu kanini ona tuwone mundu wa gutuhe karundi tuhote kuruta wira uyu na njira njega ri tutingithora coko twayo na guthiu na tutirakiri na mbia tondu tiari na mbia ya kuruta wira uria turutaga tuna coko ira twari na wira ari o nini mihang'o no teno kuri aria mararuta wira wa kumakira arutwo mathanduku hamwe na indo ngurani makiuga muthenya nduratuka ta uria wakia Ikiwa ni majina bili, tunacharge 250. Ikiwa ni majina yote tatu, full name, tunacharge 300. Hiyo ndio kazi tunafanyanga. Nafanya kazi ya kupaka masanduku, hapa jua kali. Kwa siku naweza paka hadi sanduku 100. Inadependi venye mekam. Na pia inadependi venye wanafunzi wanazinunua. Na kure edia aido tamiregeti, mashuka morere, mekodoro, dosia wedhabira au domo enatari, Mare na mayo muno makiuga agori matiraniara matukaine mao. Hiyo ya 4 inch tunapeana na 14 wholesale na mtu ya moja tunampea na 1500. Bado hiyo standard kuna 3 inch. Mtu ya mtu tunampea na 1000. Mtu ya moja tunampea na 1200. Okay, huo kanio gutuikaga kiana kinya nikirebelia ria kihuraga. Na ria roboro mururumoini uyu ni ya huri biashara. Aria kaingi makoragwo makihocia thoko-ini ya mathomo. Gutwikaga oburanire kimera kiayo na gwa kahinda-ini gaka kimera kiria gitutungiirie makiria. Nikia wendia wa indo iria cikoragwo cigibatarania ciana cigicokio kana kuingerio mathukuru. Na riu aria makoragwo makinyita itemi thiini wa biacara ici no gukindira marakindira makiugaga ni keru. Mwigai wa Gathungu, Kameme TV, Wonjoria, kuma thoko-ini ya jua kali ya Kamukoji, guku mucii wa Nairobi.